stesheni ya Inoro TV. Maria tukuhareirie Inoro miaraho. Borithi kwambika uthuthuria wa mĩĩrĩ 14 iria kuratuĩka ithikĩtwo hamwe mwena wa Kericho. Kuna student amepata shida, so badala ambulance respond immediately, hata kama ni pesa tungelipa, anasema leta reg number, unaona? Alafu tulia, mimi mwenyewe imenibeba. Lakini hapo kwa kitu ya silent hivi kuna veni naruka hivi inanyesha ndani. Alafu hizo makabati zake zimeharibika, hakuna vile hata ingekuwa hapo bado angekufa. Arutwo University ya Laikipia kurorogana magitetia gikuo kiumwe wao. Mundu ni atigirire o mwaka ni ahanda miti na gutire hindi turatigithiria nginya tutigirire muoroto ucio wa bururi witu wa kuhanda 15 billion trees ni wakinyanira, na inyu turakimuria to ni nywe mwina migunda mwitikire nigetha tuke tuhande migunda kuu kwanyu. Muingi kurio wikirire hari umenyereri wa mitito na ihumo cia mai. Matinga mnaleta leo, by jioni barabara imefunguka. Sasa itakuwa kazi ya bure. Kila siku mnatoa mchanga, mnatoa kuanzia saa 1, saa 10 imejifunga. Tunateseka sana kwa sababu ya hii barabara. Hii ndio sasa mahali tunapitia tukienda nyumbani. Kwa hivyo tunaomba msaada. Na hata ukijaribu kulima kidogo maji inakuja ina flow, inaharibu hiyo shamba yote. Na ikaria susu wa gukaya ni gutagwo ni muiyuro farafara-ini. Katho cia mwanya ni kunyitana ithuĩ na gutucagura na gutwihokera mathaa maku muthenya uyu wa kiumia tukumenyeria maria mahanikite kuma riria guthererukire nginya ithaa riri cihandite wega thaa 7 na ndagika 2. Njitagwo Muriuki wa Mucoki na maya nimo mohoro maria turi namo. Ruhonge rwa borithi ni rwanjĩrĩirie uthuthuria igũrũ rĩa ũhoro wa mĩĩrĩ iratuĩka ĩthikĩtwo hamwe kaburi-inĩ ka mũingĩ ka Makaburini kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Kericho. Riboti ĩrĩa yandĩkithĩtio ceceni ya borithi ya Kericho ĩrauga ũtukũ wa mũthenya wa Jumaine ngari mũthemba wa Land Cruiser ĩkuĩte andũ 3 nĩyonekire kaburi-inĩ ka mũingĩ ka Makaburini, na thutha ũcio makĩoneka makĩenja irima na magĩcoka gũikia mĩĩrĩ ĩtanyiheire 14 na makĩmĩthika hamwe. Wangũi wa Mwangi no atũhingũrĩra mohoro maitũ na riboti ĩno. Githagathago ni kigumeire gicigo gya Kericho ya ithũĩro kurumirira riboti cia gĩko kĩa mĩĩrĩ karundo gukorwo ithikĩtwo hamwe kaburi-inĩ ka mũingĩ ka Makaburini. Kama kulikuwa na hospitali hapa watu ambao wamehaga na tujui wako wapi, tuambiwe kama wako ama hawako, na tuambiwe notification. Where are their pictures? Who give the permission to come and bury these bodies here? We are perturbed and we are really worried with these trends. We've been seeing the government keeping quiet when people are being killed and dumped in River Yala, Shakahola, Kware, and we are not seeing a repeat of Kware in Kericho. Tunataka tu ile barua ya kuonyesha kwamba hao watu walishikwa wakina nani. Hiyo ndio shida ya hao raia wote, na tunataka itolewe leo, na kama sio leo ni sasa hivi. Kuringana na riboti ĩrĩa yandĩkithĩtio ceceni-inĩ ya borithi ya Kericho, nĩ mũndũ ũratuĩka wonire ũndũ ũyũ kũrĩ ũtukũ wa mũthenya wa Jumaine tarĩki 19, ngari mũthemba wa Land Cruiser ya rangi mwerũ nĩyonekire kaburi-inĩ ĩno ĩkuĩte andũ 3 arĩa thutha wa kwaranĩria na mũrori wa kaburi ĩno ya mũingĩ macokire kũrika kwenja irima na hamwe magĩikia mĩĩrĩ ĩtanyiheire 14. Ile fununu ambayo inapatikana ni kwamba kuna watu wamekuwa kileta mwili za watu ambao wajulikani na kuzikwa hapa, lakini mara mwisho walileta watu zaidi ya 13, naambia 14, wakazika kwa grave moja.
na wale ambao walisaidia katika hii shughuli ambao sasa tunasema ni whistleblowers ndio wametoa hii ujumbe nje. Kurumirira riboti ino maafitha a borithi ni mekinyetie kaburi-ini ino na gwikira uira hari na mbirira ironeka ithikitwo ica ikuhi guku magieterera gwetha marua ma igoti niguo kumburia mbirira ino. Borithi no marethana na murori wa kaburi ino ya muingi uretwo Ezekiel andikithie ndumiriri yake. And we are asking, itakuwaje watu fulani ambaye ni wauaji wazike watu ambao wajulikani kinyume cha sheria na vitengo vya usalama imekimia? Serikali ya county waweke perimeter wall kwa hii cemetery. Manake hatuwezi jua mtu anaweza kuja azike mtu mwingine bila idhini na bila ile stakabadhi ambazo inatakikana. Ndumiriri kuma kuri ruhonge rwa borithi ni ikirite uhoro uyu mukonde na kuria muingi ugie na uhoreru riri uthuthuria wa uhoro uyu uratwarithio guku makiuria mundu ungikorwo na riboti makiria ingiteithia eyumirie. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi. Egi Wangui na riboti ntuko tukumanyithia uria uthuthuri iguru ria giko kiu ugukorwo ugithi na mbere na gutambaruka. Kogene kwa tongoria kanitha no ne mathiete na mbere na gukirira ateti ni gwakiriria hari urugari wa utetiriri ithurano ikuhireirie wa ica ikuhi kumanereria kuregenyuka kwa ateti ni muthikafu wa kanitha wa Gatoreki Diocese ya Wote Peter Simon Kamomoe urio komithitie na njira nene ateti aya akiuga aige maratuhuka ona muingi-ini undu uria waya kuiga bururi hatikaine ya mugayukano. Muthikafu Kamomoe uria wariti ari kaunti-ini ya Makueni akihingura ihoero rieru mwena wa Kalembwani gicigo-ini gia Kilome ni uritie ateti maunire kanua ithige na makabaga gucunga miario yao mbere ya kumitengemania muingi-ini. Kwa sababu tusikia maneno kama hayo ya matusi kutoka kwa viongozi, tunajiuliza tunaelekea wapi? Because these people can lead us to war now. Kwa sababu these are verbal violence, wanatupiana maneno na ni vita. Hiyo ni vita ya maneno. Na kawaida kitoka vita ya maneno inaingia na Mungu may God forbid. Kwa hivyo tunaomba sana, sisi tunaomba Mungu aguze roho zao. Aguze roho za viongozi, kiongozi aelewe kazi yake ni nini. Jambo la maana pia tumeelezwa juu ya kuwa watu wakwe viongozi wawe wanaangalia lugha yao vile wakiozungumza na wananchi, kwa sababu inaweza kuleta mtafaruku kwa sababu ya zile macheche za maneno ambazo wanarushiana. It's very sad to see them abuse each other and to see that the head of state take lead in this. I think as Kenyans we have now to pray for the nation. I really want to ask the church to pray for the nation. And they would like, if you feel you are capable of abusing your friend, can you just look for a room, two of you, go there and abuse each other, but don't just wash your dirty. Na kemobunge wa Nyeri Town Duncan Mathenge ni uriti mutongoria wa DCP Rigathi Gachagua kuhe President William Ruto gitio na kunira kanua ithige akiaria hindi ya gutuga etikia adini ya Githeramu na thiguku muthigiti-ini wa Ruringu kuria kaunti-ini ya Nyeri. Mubunge ucio ugite merio ya Njino na Rumena iria koretwo kirekererio ni Gachagua na batoni yake yaya guikia bururi kigara-ini kia Ngui. Theuri wa Mbogo ni mwandikitwo mohoro kuma kuria Nyeri ni aharirie riboti ino. Aritana aria kuhoreria ariera ria utati na makiria Njino na Rumena no rithire na mbere na guikio ni muingi kaunti-ini ya Nyeri uria moriti atongoria gwithema na njambanio kuonanio maroretwo iguru ni ruciaro ruru. Hii habari ya matusi mimi ningewashauri tu wakubwa wetu ni ikome, wangoje wakati wa kampeni, mtu atakuja na kampeni yake ya matusi. Sisi wenyewe tunawaona na tunaangalia tu. Mimi naambia viongozi wapendane na wawache kutukanana. Manake saa ile watukanana, sisi ni wazazi na kuna watoto. Sasa wale watoto wachukue hiyo picha mbaya sana. Agency saa hii wamejitolelea. Wanapigania huko juu, acha wapigane. Sisi ule ako pale katikati yetu kama huu sasa vile anatukumbuka. Hao shauri yao. Sabwanya ndio wajuana. Sasa saa hizi tutapigana na wewe ama tutukanane. Tukirudi kutoka hapa tunaambia watu vile tunatukana. Na sahani ni hii, kikombe ni hii, meza ni ya kwenda kunywa chai. Ina haja gani?
Mwani wake mũmbunge wa Nyeri Town Duncan Maina Mathenge akiorota Rigathi Gachagua akiuga niwe utongoretie batoni ya rumena rũrũ na gũikia bũrũri kĩgera-inĩ kĩa mbara ta iria ciagũmĩire bũrũri thutha wa ithurano cia mwaka wa 2007. 2027 no tukaria no bara itari njira bara itari kiguni tiga igunire mundu we mwenyewe akienda kuneneha gukira ari angi nitutige kiumia giki githirite andu aitu thikiririai na muthikiririe wega ciugo riu iria ndiraigua kuma kuria aria mareita aneneri no cio ciugo iria ciatutwarire hatika-ini bũrũri mugima mwaka wa 2007 andu aitu ni maumire tonua ithigi. Akĩrĩ hĩndĩ ya gũtuga etĩkia a ndini ya Gĩithĩramu na thigũkũ ya Eid Fitr mũthigiti-inĩ wa Rũrĩng'ũ, Maina nĩorĩtie mũingĩ kuma kĩrĩma-inĩ gwĩthema na kwaga kũrũmĩrĩra Rigathi Gachagua na manyite mbaru thirikari. Ũngĩtuĩka we nĩ watuĩka kĩrĩma nditi bũrũri-inĩ rĩ rĩrĩa ũgaikarĩra gĩtĩ angĩkorwo nĩ wahũrire retired President Uhuru Muigai wa Kenyatta ũkĩmũhũra ũkĩmwagithia kĩene, woka wahura president yuri gĩtĩ-inĩ William Ruto wamuhura wamwagithia kĩene, wahura ma MP wamagithia kĩene, wahura mawaziri wamagithia kĩene, waikarĩra gĩtĩ ũgakorwo ũrĩ ndamathia. Bũrũri witũ wothe nĩ twĩcoke twĩte mũcemanio wa gũcaria thayũ na ũiguano, tũcarie gĩtĩ tũkahe ũrĩa tũkũhe bũrũri uri na uiguano na uri na thayu. Riu ni ritana riakwa kuri Mũgĩkũyũ, kuri Mũembu, kuri Mũmĩrũ, kuri family ya Gema, kuri gĩcigo kĩa Mount Kenya, kuri gĩcigo kĩa Central Kenya, kuri bũrũri mugima. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, Njĩta Theuri wa Mbogo. Theuri nĩ riboti ĩyo. Kaingĩ na kaingĩ hĩndĩ ya kĩmera gĩa kambĩini cia ũteti, ateti nĩ mahũthagĩra njĩra ciothe kuha mũingĩ nĩguo magathurwo. Amwe makĩhũthĩra mbeca, arĩa angĩ nguo na nginya irio cia nda. Ĩndĩ o ũrĩa matukũ maratirũka noguo mũingĩ ũrathiĩ na mbere na gũcanũka, na mũingĩ rĩu ũkĩũria ateti marĩrĩa mĩbango ya kũmateithĩrĩria wona mathurwo handũ ha kũmahe indo cia mahũthĩro ma o mũthenya. Ĩndĩ mathurwo makorĩra mũingĩ. Mwandĩki wa mohoro ũgĩtwo Kamau wa Mwangi nĩ aratarĩria ndeto ĩno. Matuko ma tene a Kenya aingĩ manyotagĩra na nyota mũnene kĩmera gĩa kambĩini cia ũteti, makĩhoka ũteithio wa indo ta irio, macuka, nguo na gwata mbeca iria mamũkagĩra kuma kũrĩ ateti. Na ona gũtuĩka ũndũ irio cio ũrĩ okuo matukũ-inĩ tũrĩ, mũingĩ ũrathiĩ ũcanũkĩte na ũrenda ateti magarũrĩre na kũmahe ũteithio wa gũtũũra. Nĩ thutha wa irio kana ũteithio wacio gũtuĩka gĩtugĩ kĩnene ũteti-inĩ wa gĩtaro kĩa gatagatĩ, mĩcemanio ya kĩũteti ĩkĩinĩkĩra na arĩa mekinyĩtie kũinũkia kiro 1 kana 2 cia mũcere na mboco. Mũbango ũyũ rĩu ũkĩoneka kwambĩrĩria kũraraka amwe a aikari a gũkũ. Gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Mathĩra kaunti-inĩ ya Nyeri, mũingĩ ũrĩa wĩkinyĩtie itũũra-inĩ rĩa Hĩrĩga kwamũkĩrithia ũteithio wa mbembe na bataraitha ya kĩmera gĩkĩ kĩa mahanda, nĩguo wa ica ikuhĩ gũkũmithia kũhũthĩrwo kwa irio nĩ ateti gũtigĩrĩra nĩ mekinya mĩcemanio-inĩ yao. Nĩ matige gũtua Mũgĩkũyũ mũhoi, Mũgĩkũyũ ndarĩ ahoya, Mũgĩkũyũ nĩ kũheana aheanaga. Na Gĩkũyũ-inĩ ithuĩ tondũ Gĩkũyũ-inĩ athuri arĩa tene maugaga marĩmaga nĩkĩo mahũnie rũrĩrĩ rwao. Rĩu gũkũ Gĩkũyũ-inĩ tũrahana nĩ kũhũnio, tũrahũnio irio cia nda na nĩ ũru mũno. Matiratũguna tũmatũhe mũcere, kũguna gwitũ nĩ kũu kũga gũtũhe mbembe. Morĩtie arĩa othe maraitĩra mataiturwa ngũrani gũthugunda njĩra ingĩ gũcoka kũrĩ o, ĩndĩ ti kũgerera nda ciao. Tugĩte kaba mbegũ gũkĩra kĩndũ gĩa gũikia nda, tondũ waikia nda thaa ici rũciũ gũkiuga nĩ gũkinya rũciũ ũgakorwo ningĩ nĩ ũhũtire. Harĩ mũndũ ta ũyũ tũhete mbeũ nĩ atũhe mbeũ tũgũthiĩ kũigĩrĩra mũgũnda, koguo tũtikahoya nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtwo food security, tũtige kũheana indo o cia kũrĩa, tũheane mbegũ ĩrĩa ĩgatũma mũndũ rũciũ akwa arĩ mũhũnu. Ũmũthĩ ndaheana kiro 1 nĩ gakwĩrĩ kiro 10 rũciũ. Ithuothe tũrĩ ateti tũngĩtuĩka nĩ twaheana twĩka maũndũ macio, no twende kĩndũ gĩtwo food security. Nĩ ũndũ wa itũmi ici arĩa marĩ ũtongoria-inĩ kwa ihinda rĩrĩ marorio kũmatha thoko makĩria cia mĩmera ĩrĩa aikari a gĩtaro kĩa gatagatĩ marĩmaga, itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra nĩ mehũnĩtie. Nĩ mũĩ kwĩna mbara kũrĩa Iran na US na indo citũ ciria tũrendi na kũrĩa nja thoko no ituĩke nĩ kũgwa, na ingĩtuĩka nĩ kũgwa no twage ũrĩa tũngĩhota kũruta indo na kũrĩa nja, no tũngĩkorwo twĩhũnĩtie ithuĩ twĩrĩ nyewe
no tuhote kunina mathina maitu. Handũ-inĩ ha Inooro TV kumahĩrĩga Mathĩra kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Kamau wa Mwangi. Thengio muno Kamau ni riboti yo kuma kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Tũgũtware kũrĩa mwena wa Laikipia. Gũkũ nakuo arutwo kuma University ya Laikipia nĩ marũrũnganĩte magĩtetia kwa kũigĩrĩrĩka kwa ũrũgamĩrĩri wa university ĩyo kumana na gĩkuũ kĩa ũmwe wao ũrĩa wakuire mũthenya wa Jumaa thutha wake kũgwa magĩkenia irĩma-inĩ cia Subukia. Kũrerĩkana mũrutwo ũcio ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta Hilary Vumilu atindirũkire na akĩgurario ũru nĩ ihiga, no igeria rĩa kũmũhanyũkia thibitarĩ rĩgĩthatio nĩ gũcererwo kwa ngari mũthemba wa kanyaga kana ambulance ya thibitarĩ ũrĩa atwaragwo. Na ta ũrĩa Peter Mwangi aratarĩria, arutwo marũrũnganĩte makĩũria ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũcio ũkuue mũrigo. Uyu ni mururungano utafanitio muthenya wa Jumamothi nginyagia mathaa-inĩ ma utuku ni arutwo a University ya Laikipia magitetia ni gĩkuũ kĩa ũmwe wao ũĩkaine ta Hilary Vimuli. Vimuli ũrĩa ũrarĩ mũrutwo wa mwaka wa mbere agĩthomera mathomo ma umemerekia agũire marĩ na aruna ake mũtitũ-inĩ wa Subukia kũrĩa mathiĩte picnic muthenya wa Jumaa, no agĩtindĩrũka na akĩgwĩrwo ũru nĩ ihiga. Tunakuwa ignored as students. Mmoja wetu anapigwa in hike on an accident, tukiita ambulance tunaambiwa ati it's holiday, driver hazikuja. Number 2, driver metei huko, so hawezi tu serve sisi. Mbona watu waambie ni emergency lakini hawezi tuitika tukiwa na emergency. Kĩrĩa kĩrarakarĩtie arutwo aya na makaumũrũrũka kũrũrũngana nĩ atĩ igeria rĩa arutwo aya gwetha ũteithio wa ngari ya kanyaga ya university ĩno nĩ rĩaringire ihiga thutha wa gũtuĩka gũtiarĩ na aruti a wĩra amu kwarĩ thigũkũ ya Eid al-Fitr. Ona gũtuĩka ũrũgamĩrĩri wa University ya Laikipia nĩ ũrutĩte ndũmĩrĩri ũgĩtarĩria kĩrĩa gĩathire na mbere, maugĩte nĩ kwagire wĩrĩki amu ya mbere ngari ya kuoneka irabatarania. They called the ambulance, wakapigia ambulance wakasema kuna student amepata shida, so badala ambulance respond immediately, hata kama ni pesa tungelipa, anasema letter reg number, unaona. Alafu wakapigia driver anasema ni holiday. Mimi nishaikuwa in that state yenye jamaa alikuwa. Mimi nishaikuwa fresha nikakuwa nataka ambulance. Ilikaa 4 good hours ndio nipewe ambulance. Na mimi ni mgonjwa. Hiyo ni kitu yenye tunafaa bana waangalie Laikipia University. Haya. 2. Hiyo ambulance ni mbao ndio iko ndani. Mbao ndio iko ndani. Haiwezekani. Watu badilishia hadi ambulance pia. Ambulance mimi mwenyewe imenibeba. Lakini unaona hapo kwa kitu ya silent hivi kuna venye naruka hivi inanyesha ndani. Alafu hizo makabati zake zimeharibika, hakuna vile hata ingekuwa hapo bado angekufa. Arutwo arĩa marĩ na Vimuli mamũgũthũkirie thibitarĩ-inĩ wa mũndũ kĩũmbe taũni-inĩ ya Subukia, no agĩtũmwo thibitarĩ-inĩ mũnene wa Nyahururu kũrĩa akuire akĩrigitwo. Maabitha a borithi kuma Nyahururu nĩ marekinyire na gũthararia mũrũrũngano ũyũ, ona gũtuĩka arutwo no maracokire kumũrũrũka mathaa-inĩ ma ũtukũ na gũthiĩ na mbere na mũrũrũngano. Ngiribota Inooro TV kuma taũni ya Nyahururu, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Agimono Peter Mwangi nĩ riboti yo. Na ruo rũhonge rwa ũmenyereri wa mĩtitũ gũkũ bũrũri-inĩ KFS nĩ rũhandithĩtie mĩtĩ makĩria ya 5,000 gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mbeere ya rũgongo. Mĩtĩ ĩno ĩhandĩtwo ũkũngũĩri-inĩ wa mũthĩ wa kũramata mĩtitũ kũrĩa rĩtana rĩikĩtio kũrĩ mũingĩ ndũgateanĩrie mũtugo wa kũhanda mĩtĩ nĩguo gũkinyanĩria itanya rĩa bũrũri rĩa kũhanda mĩtĩ bilioni 15 tũgĩkinya mwaka wa 2032. Wangari Maria wa Mũigana nĩ aratarĩria. Tariki 21 mweri wa 3 nĩguo mũthĩ wa kĩmabũrũri wa kũrongoreria ciĩgiĩ ũmenyereri wa mĩtitũ, na rũhonge rwa ũmenyereri wa mĩtitũ kaunti-inĩ ya Embu nĩ rũnyitanĩire na mũingĩ ũhandi-inĩ wa mĩtĩ. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩte cukuru ya St Mary Magdalene for the Deaf gũkũ rĩ andũ nĩgetha kũhanda mĩtĩ, na tena madhumuni kana mũbango ũyũ wa kũhanda mĩtĩ wa mwaka ũyũ ũrerwo Forests and Economies. Koguo tũtingĩhota gũthiĩ kwagĩrithia gwĩkĩra ciringi mũhuko-inĩ angĩkorwo tũtirĩ na mĩtĩ.
na mĩtĩ ndĩtigagwo na thutha rĩrĩa hĩndĩ ciothe kwĩna maendeleo. Abitha mũrũgamĩrĩri wa mĩtitũ kaunti-inĩ ya Embu augĩte mĩhang'o ĩno ĩratwarana na kĩoneki gĩa bũrũri gĩa kũgomania gĩcunjĩ kĩa 30% kĩa mĩtitũ tĩri-inĩ wa Kenya. Koguo tũrakĩmũria mwĩyumĩrie na mũheane mĩgũnda yanyu tũhande mĩtĩ nĩgetha ona tũgĩe na ihinda rĩa gũkinyia 10% recover ĩrĩa ĩrendekana. Na tuge ona president nĩ erutĩrĩte mũno gũteithia Kenya Forest Service nĩ ũndũ wa ũkũria wa mĩtĩ 15 billion tũbatie gũkorwo tũkĩproduce mĩtĩ Embu 3.1 na thaa ici nĩ tũkinyĩtie 1.8 seedlings. Koguo mĩtĩ twĩnayo gũthiĩ na mbere. Ũnyitanĩri-inĩ na ikundi ingĩ, rũhonge rũrũ rwa mĩtitũ nĩ rũhandĩte mĩtĩ ya matunda ĩrĩa mũingĩ ũrathingatwo ũhande mũno kuona ĩrĩ na moguni maingĩ. Na andũ nĩ merutĩrĩte mũno makĩria mĩtĩ ya matunda ina demand ona ndĩraigana. Koguo no njũria ashikadau arĩa mangĩkorwo mena ũhoti matũteithĩrĩrie nĩgetha tũhe arĩmi aitũ mĩtĩ ĩno ya matunda especially ĩno ya peaches na avocado nĩ marĩa mĩenda mũno. Na maybe ithuĩ tũtikoragwo na ũhoti wa kũmĩkũria kwa wĩingĩ, koguo no njũrie partners merutĩre nĩgetha onako no tũmĩgĩe na arĩmi mahote kũmĩkinyĩra na subsidies prices nĩgetha mahote kũhanda. Oho mũingĩ ũgĩthingatwo gũthara ihinda rĩrĩ kũrĩ na mbura kũhanda mĩtĩ ona nyingĩ gũcokereria mĩtĩ ĩrĩa yũmĩte na ĩngĩ ĩkaga kũringũka. Na inyuĩ tũrakĩmũria tondũ inyuĩ mwĩna mĩgũnda mwĩtĩkĩre nĩgetha tũke tũhande mĩgũnda kũu kwanyu mũgĩe na kaundro tonako mũtigaĩte mũgũnda mwahanda mĩtĩ mũgĩkaya mũgũnda nĩ mũkagĩa no ũhoro wa kũgaya ona mĩtĩ hamwe na kaingĩ mĩtĩ ona nĩyo ĩgĩteithagia andũ rĩrĩa maragaya mĩgũnda tondũ nĩyo makĩendagia makagĩa na mbeca cia kũrĩha maũndũ ma process. Itanya rĩa bũrũri nĩ gũkorwo ũhandĩte mĩtĩ bilioni 15 gũgĩkinya mwaka wa 2032. Tondũ wendi wa president nĩ tũhande 30% ya mĩtĩ ĩrĩa yothe tũrakũria ĩkorwo ĩna 30% of fruit trees nĩ ũndũ wa food security, gũkorwo na irio mĩgũnda-inĩ. Tarĩu kũrarĩ na kang'aragu nĩmwe kũrarĩ na maembe gũkũ nĩ ũrĩa tũmarĩte nĩmo maratũrũgamĩrĩire. Gũthambia rĩera, kũhĩtĩrĩria ũritũ wa huho cingĩrehe wanangĩki, kũgucia mbura, kũgirĩrĩria gũkuo gwa tĩri nĩ kiura, kũrehe kĩruru, ngũ na mbaũ nĩ mamwe ma moguni marĩa mĩtĩ ĩrehaga. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana. Egio Maria nĩ riboti yo kũngena kuo thirikari nĩ yonanĩtie kĩgagayo kumana na mĩaraho ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩoneka icigo-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Atongoria no kũhana ũguo maragiritania marũrũ ma ũcenjia wa rĩera na nginya mũingĩ kwagira kĩene bata wa kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie na kuonera ritho ũtarani wa kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie. Wacuka wa Kĩarie ena riboti ĩno na njĩra ndikĩru. Akĩaria arĩ mũtitũ-inĩ wa Ololua Kajiado ya Rũgongo hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa mũthĩ wa mĩtitũ, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya marĩa matũrigicĩirie Festus Ng'eno augĩte makinya ma ũcokereria wa mĩtitũ nĩ mamwe marĩa megũkwamũra bũrũri morũrũ-inĩ ma ũcenjia wa rĩera mĩaka-inĩ yũkĩte. The flooding you are seeing, the climate change issues we are experiencing. One of the ways to mitigate climate change issues is through tree growing, and it provides us with proper air, health living, and that is the essence that we are doing, why we are doing this tree growing. Of course, the economies come. That when you have this tree, of course, others are indigenous forests, we will be doing plantations as we expose about the economies. Oho Ng'eno akiuga kĩroto-inĩ gĩa kũhanda mĩtĩ bilioni 15 gũkinyĩria mwaka-inĩ wa 2032 thirikari nĩ ĩtacũkĩtie makinya mbere, ndeto ĩrĩa ikinyanĩirio nĩ ũnyitanĩri wa andũ a ikĩro ciothe. So far we have done close to 1.3 billion, 1.25 going to 1.3 billion of the trees that we are supposed to deliver on the 15 billion, and the acceleration and the strategic objectives, especially as a spouse driven by the State Department of Forests, is that we are going to hit those targets. We have now the seedlings. One of the challenges was the seeds. We are now we have a plan through Kenya Forest Service and the State Department of Housing to do mega nurseries, over 300 of them, to be able to accelerate that process, and KEFRI are supporting in that initiative. Uge wake ukinyitwo mbaru nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya mai Ephantus Kĩmotho akiuga harĩ kũnyita itemi
umenyereri-ini wa mititu mari na itanya ria kuiriga kilomita 25 cia mutitu wa Ololua. We are looking at conservation from 3 aspects, whereby we are saying first, let's start by protecting our restoration, and that's where we are fencing. We are fencing 25 kilometers, that's the outer part of Ololua forest. Secondly, we are also restoring all the degraded landscapes within Ololua forest. The target, as has been mentioned by KFS, is 50,000 trees. So today we've planted 3,000 trees, and this will continue. Will be a continuous activity during this season whereby it's raining. The other way we are looking at it, we also will be having a run on 25th of April to create awareness on how we have a connection of sports and environment. The other thing also, we are also focusing, apart from conservation, we are also focusing on community and livelihoods, because we are in the recognition of the fact that for us to conserve the forest, we also need to work together with our community. Maya mothe makiuga no makinyanirio kungigĩa na unyitanĩri kuma kũrĩ ikundi na andũ a ikĩro ciothe. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ololua Kajiado ya Rũgongo, Getwo Wacuka wa Kĩarie. Thengi muno Wacuka na riboti yo kuma Kajiado. Tukwamba tuikirie wona twacokereria ndukagerie guthenga mitambo-inĩ ya Inooro TV, ona twacokereria tuna riboti makĩria. Marubani wametambua skies za shabiki, wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Naitwa Alvina Lukwe, mtaa wananitanga AAA. Shabiki nilijua through Citizen. Stake umetumia ina vary. Kuna good days na bad days. Kazi yenye nafanya ni mimi nafanya na logistic. So hii pesa nataka kuanzisha biashara na nirudi nimalize university. Sasa hivi mwana shabiki wako wameleta crash games za one bob. Sasa hivi ukiwa na one bob unaweza panda ndege. Wehotanire pickup na iheo ingĩ nyingĩ na Decalb. Decalb kuma Baya East Africa ikoyaga mbegũ cia mbembe cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo wĩgĩre magetha maingĩ na ikahe mbegũ hinya wa kũrũa na wagi wa mbura na mĩrimũ. Decalb yũkaga na mĩthemba mĩhũre mũhũri nĩ arĩmi Kenya yothe. Gũra mbegũ ya mbembe mũthemba wa Decalb kuma Agrovet ĩrĩa hakuhĩ nawe, ũthigithe sticker, ũcoke ũtũme serial number kũrĩ 1393 no tuĩke mũhotani. Decalb, mafanikio shambani. Mawatho na mikana kuhũthĩka nĩnjĩtĩkĩrie nĩ BCLB. Reha okue honokia besha makeria na Heritage Mabati Mills wegwatire discount utangĩtigithia harĩ corrugated na box profile na shiringi 353 harĩ mita na mo brick tile na Roman tile na shiringi 370 harĩ mita. Delivery nĩ free guothe bũrũri-inĩ, no akorwo ũrarĩha no kue mabati maku kũmoya thutha wa ihinda rĩa mathaa merĩ tu ũthondekeirwo kũringana na wendi waku. Tũrĩre thimũ 0746 667 456. Citizen Duke, the home of discount. Mid-month doesn't have to mean cutting corners. Citizen Duke brings you affordable essentials and quality daily products you can trust. All you need to do is WhatsApp us your shopping list to 0710 487 487 and we deliver. Citizen Duke, your home of discounts. Citizen Duke, the home of discounts. Scotch egg today. Need bere kuniketwo na sausage. No na riu uri ureka tari CBC. Haha ri ni wega muno ka involve nginya mwana waku, sindio? Eni. Ciana ni social beans. Ugakora mwana gwaku ndariaga no akinya thukuru. Ni undu wa kampani ya ciana iria ingi. Ya ciana iria ingi araria. Itocokererie tugutware kuria mwena wa Naroko. Aikari a Suso na huthirie barabara ya kuma Mai Mahiu guthi mwena wa Naroko ni mahoete thirikari maririkane na njira ya gwaka ndaraca muno makiria kuria kugiaga na mitangiko minene riria kwaura. Wanyoike wa Mbugua no atariria kiriro kia aikari aya a Narok.
Aikari asusu maruga makoretwo makigerera moritu maingi kuona biashara ciao ni irugamaga riria mai maya mahinga barabara nginya kuri makorwo ni thina kuona mai maya mokaga na tiri na mahiga kuma kirima-ini kia Longonot. Imekuwa nguzo yetu ya kiuchumi, tukitoa malisho kwa shamba, tukitoa mahindi, tukitoa ngano, tukitoa viazi, tukiuza mifugo, tunategemea hii barabara. Lakini hii shida ya floods imekuwa too much. Hata kulima hatulimi kwa sababu ya maji na tunateseka sana kwa sababu ya hii barabara. Hii ndio sasa mahali tunapitia tukienda nyumbani. Kwa hivyo tunaomba msaada. Na hata ukijaribu kulima kidogo maji inakuja ina flow, inaharibu hiyo shamba yote. Marauga mwaka riria kwaura ruhonge rwa kuramata waki wa barabara nene Kenha mokaga kuruta tiri barabara iria yahingika na makiuga marenda thina uyu ninwo kaimana. Badala ya sasa kumanage maji hapa tuna manage silt. Watu wa barabara wanakuja wanaondoa maji wanaondoa silt. Lakini hapa si ati ni flood ya maji peke yake, lakini mchanga ndio mingi zaidi. Hii matinga mnaleta leo, by jioni barabara imefunguka. Sasa itakuwa kazi ya bure. Kila siku mnatoa mchanga, mnatoa kuanzia saa 1, saa 10 imejifunga. Tunaomba serikali kama kuna uwezekano muweke daraja main hapa, muinue barabara ikuwe na daraja kubwa ya kupita maji. Matereva makiuga ni mathiaga hathara nene na ni mateaga mamilioni ma mbeca muthenya umwe. Barabara ino niyo ya guthie runyanjara-ini rwa nyamu rwa Masai Mara na kundu kuingi. Barabara ino niwe thiaga Githumo igathi Busia igathi Uganda tugereire mwena uyu. Gwiciria ko ndi Masai Mara ni murona ngari iria irahituka Land Cruiser ici ciuma Masai Mara, lakini wona gwakorwo ni kuhinge andu aria megukorwo makigera haha gutire mundu ugacoka ringi tondu barabara ino ni njuru. Handu-ini ha Inooro TV kuma guku kaunti ya Narok, ritwa riakwa ni Wanyoike wa Bugwa. Ekimono Wanyoike ni ripoti yo. Nao aikari ya kaunti ya Kajiado ni magwete na mweke wa mwanya wa kumurika tabarĩra cia uthii wa na mbere iria thirikari ya kaunti ikoretwo ikinyanĩria hamwe na iria itakinyanĩirio. Mweke uyu umakinyene thutha wa ceceni ya Radio Citizen kumatwarĩra tabarĩra ya mwanya ya Utepeni ĩrĩa ĩheaga mũingĩ kanya ga kwĩyaria. Hĩndĩ ya tabarĩra ĩno aikari ya kaunti ya Kajiado ni marĩrĩirie maũndũ matiganĩte marĩa makoretwo makimathumbũra mĩtũrĩre-inĩ yao, kwa mũhiano ũkinyanĩria wa tabarĩra cia ũgima wa mwĩrĩ, ũgacĩrithia wa rũhonge rwa gĩthomo, oro hamwe na nginya waki wa barabara itiganĩte cia matũra. Aikari ni magathĩrĩirie tabarĩra ĩno ya Utepeni makiuga ni mahete mweke mwega wa kumemerekia mawoni mao na gũkorwo makĩigĩrĩra thirikari yao kabirũ-inĩ. Na Citizen TV kutufikia sisi wananchi wa Kajiado, na tumeweza kueleza shida zetu kwa wananchi, kwa viongozi wetu, na natumai watashughulikia. Ndio vikao kama hivi vya kutangamana na wananchi ni muhimu sana, manake kama radio tunatoa fursa kwa wenyeji wa sehemu mbalimbali. Mara hii tukiwa hapa Kajiado ni kwa ajili ya kutoa fursa kwa wenyeji wa Kajiado ili kuweza kujieleza, wapase sauti zao kupitia kwenye Radio Citizen. Kwa hiyo tunatumai kwamba viongozi ambao ndio wanaendesha nchi hii ya Kenya wanasikiliza, wale ambao wanajukumika katika sekta mbalimbali wataweza kusikiza kile ambacho wananchi wanazungumzia, kisha bila shaka watachukua hatua. Fursa hii ni muhimu sana kwa sababu inapeana nafasi ya viongozi kueleza kinagaubaga jinsi na namna wanatimiza ahadi zao kwa wananchi ambao waliwaomba kura, na wananchi pia wanapata fursa ya kujua ahadi zao zimetimizwa ama hazijatimizwa, kwa sababu hiyo ndio kipimo ambacho wananchi watatumia haswa wakati wa uchaguzi, wapima viongozi na namna ambao wameweza kutimiza zile ahadi ambao waliomba nazo kura. Kũgena kuo kamĩtĩ ya ũrũmwe na ũiguano NCIC rĩu nĩ yanjĩrĩirie mũbango wa gũthiũrũrũka mathukuru-inĩ ma secondary guothe bũrũri-inĩ makĩhũnjia bata wa andũ gũkorwo makĩaranagĩria rĩrĩa gwatumũka ngarari kana ngucanio nĩguo gwetha kĩhonia na njĩra ya kunanĩra njũng'wa handũ ha kũhĩtania. Moses Gige nĩ ũratarĩria riboti ĩno.
I'ma let you think. Will you rather support their system that's solving no issue on peace and creativity? They're only talking about practicality. Actually, from their first, second, and third speech. Thukuru-ini wa secondary wa Mang'uhai Juja nikuo kamiti ya urumwe na wiguano NCIC igomanithitie mathukuru matiganite rungu rwa iburi ria ikundi iria cihunjagia thayo mathukuru-ini kana peace clubs. Haha NCIC ikirugamirira ndereti citiganite muoronto ari kuhunjia bata wa andu kwaranagiria na gwetha kihonia kia mathina maria mari namo. Kwa hivyo kikundi hiki ama mijadala ambayo tunayo siku ya leo inasaidia kukuza uongozi bora katika wanafunzi, vile vile inawezesha kuwa jasiri kwa sababu wanazungumza mbele ya watu kwa ujasiri, na pia ndio wale viongozi wa kesho. Kwa hivyo tunakuza uongozi mzuri kati yao, na pia migogoro inayokumba wanafunzi vile vile wanaweza wakatatua baina yao. Sio lazima mwanafunzi akamwone mwalimu ili kutatua tatizo lile ambalo wanafunzi wa Money Club wanaweza kulitatua wenyewe kwa wenyewe. We are using them to pass the information in peace, because all around you've seen what is happening around with our politician, with people around, the language they are using currently. Kuringana na Chege wa Thiong'o na uria ni mutabariri wa ikundi cia thayo Kiambu, mubango uyu urarongoreria kweheria uteti wa ngayukano meciria-ini ma mbeu njithi. Thini wa bururi-ini witu ni tuonete thiko nini hituku tuna maundu maingi mateti tukaigwa magikaniria miario na miario no tukoiga ucio ti thayo. Koguo twita Amani Club wira witu ni gwetha thayo na tukehoya atongoria itu ni undu woguo maraikaniria miario na miario ici ni ciana na nio irorete iguru. Twathoma ati twakura ni ugatuteithia muno gukinyaniria thayo, na uguo twerekeire mathurano-ini ni gukuria thayo mwega muno na gutigokorwo na ugomvi. Arutwo aria manyitite itemi ndereti-ini ici makiuga ona ni irandandura mwiciririe wao. Kana guka mugeka competition irateithĩrĩria andu ta mundu uria ungienda gutuika jaji ahote gwika ati ona ngikura akorwo athie ta school ta university no ahote gucirithia macira maria angithie athomere ta university. We have forgotten to make them competent, and with that I rest my case. Ino ni ceceni ya Inoro TV Juja na ni njitagwo Moses Ngige. Nigimono Moses Ngige na riboti yo bururi ukirika hari meharĩria ma gĩthurano kĩnene bata wa gũkinyagiria arutwo gĩthomo kĩgiĩ mũtaratara wa ithurano ndũngĩhũthĩrĩrio kuona no nĩo aikia akura a rũciũ. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kĩama kĩa arutani anene cukuru-inĩ cia mũthingi Rose Etale hamwe na anyitite mĩangĩ gĩthomo-inĩ maugĩte mathomo maya nĩ ma bata harĩ kũmba rũciũ rwa arutwo na kũmahe ũgĩ wa kũmenya njĩra njagĩrĩru cia gũtuithania nganja kũgerera ithurano. Marĩtio hĩndĩ ya ithurano cia arutwo cukuru wa Rofin Group of Schools nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi. We are preparing learners for greatness. You could see the great ideas that the learners were able to debate on. They were able to take on the global issues. They were also able to take on the challenges that the world is facing currently. There was an unemployment, and there was also the issue of to do with the unemployment that I've mentioned, amongst other issues that we are preparing the learners not only for today. They've told us very well that their leadership starts today and not tomorrow. But us, we need to prepare them for the future. And it was very, very exciting to see that even the young people, the learners who are in school, they are able to articulate issues of the environment where they live in, especially issues affecting climate change that is affecting all of us. So we've seen learners really articulate issues of where they are living, what they've seen, and I call upon leaders in our country and leaders in every front of their lives to be able to do their best in whatever they are doing. As a parent, I'm really grateful to see our learners and our children being prepared for the future, being prepared from the global platform.
Tutware kuria kaunti-ini ya Kirinyaga guku na kwarigitani na ataramu a murimu wa endometriosis ni matirihete giikaro gia gwetha kihonio kia murimu uyu kiria gikoretwo gigitabanio kuria kaunti-ini ya Kirinyaga. Ataramu maugite unyihu wa utaramu na nginya kwaga kigina kiiganu gia guthomithia atumia gitaru-ini kia Afrika ni undu uria ungituma murimu uyu guthio na mbere na kugumira atumia thiini wa gitaru giki. Bonithuku ni akoretwo giikaro-ini kiu neno ni riboti iria hariri. Ataramu na arigitania murimu wa endometriosis guku gitaru-ini kia Afrika maugite ati kwaga gutaukwo kwa murimu ni undu mwaracungereria kuongerereka kwaguo guku makiuria manyitwo mbaru na niguo kuhitana na thina uyu. Magana ma arigitani kuma guku Afrika magetiria kigomano kiao mwena wa Kiruguya maugite ati bata kugia na mathomo makiria na niguo mathie na mbere na gutaukirwo maingi megie murimu uyu. The specialists within the Endometriosis Society of Kenya, that is the African Center of Endometriosis, come together providing local solutions to the local problem and fostering the unity, working together, advancing training, diagnosis and management. It's something that is so humbling, and I'm sure if something like this is continued, the women of Kenya and Africa and East Africa will benefit from this. Kuringana na ndagitari Jonyaga kigomano giki ni kinyitete itemi nene hari kuhurana na thina uyu kuona ati atumia aingi ni mataukirwo guku arigitani aingi makigia na uge makiria na nitweka surgery makiria ya surgery 20 kisira yuma ya magegania muno ni murwaru okire mandagitari mekara mbere ya jukwa discuss case yake na murwaru auma thiini wa delegation kana thiini wa gongona na murwaru ni abotire kuria mandagitari aya ciuria na ngwiciria ino niyo ya mbere. Arigitani maugite ati kwina indo ikoraga nja wa nyongo ya mwana na gucungereria woimbo na hindi iria mutumia ari na kahiri-ini gake ka mweri ni akoragwo akiona ruo makiria. We've managed to do over 100 ultrasounds for patients free of cost in this week. We have done around 18 surgeries so far, all very complex surgeries of endometriosis, some with oncology. Hari atumia 10 mutumia mwana wakoragwo na murimo wa wibo wa nyongo ya mwana na ingi amatitaukagirwo ciege murimo wa endometriosis. Andu-ini ha Inooro TV kuma Kiruguya kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Boni wa Thuku. Itamine ria guthinga ithenya ria thirikari hamwe na anyiti itemi ngurani maragaria njira ciothe gukinyira muingi kana gukinyaria muingi maĩ matheru na nginya kambuni cia kuheana motungata ma maĩ ya Davis and Shatcliffe ni manyitanĩire na gukorwo magikinyaria maĩ andu 2,000 matura-ini maria magomerwo ni wagi wa maĩ kwa muhiano icigo cia Isiolo na nginya kaunti ya Kajiado. Ona gutuika no kuraura anyiti itemi ni maroria thirikari ikorwo kinyitania nao iri ta njira ya guthinga ithenya ria andu aria matakoretwo makiamukira maĩ. Provision of clean water can be very transformational in places where they don't have access to clean water, or the water is contaminated, or there's no energy, they've got no power for lighting. We find that where we deal with other corporates or other NGOs, the government we've worked with, or just private individuals, and connect our networks, connect our ecosystems, that we get the best results, absolutely. Tutore kuria kaunti-ini ya Murang'a itemine ria kugacirithia ugitiri na uiguano gatagati ga atwarithia a tukutuku na maabitha a honge cia ukui barabara-ini. Ikundi kimwe gitari gia thirikari ni kirehete hamwe ikundi ngurani cia akui acio kuma kaunti-ini ya Murang'a makiria kuma gicigo-ini kia ubunge gia Kandara kuria ikundi ici igite na giikaro na honge itiganite cia thirikari muno makiria iria ikonaini na ukui ceceni-ini ya borithi ya Kabati. Joseph Wachira ni anatararia maria maritheirio hindi ya giikaro kiu. Ni mucemanio rehete hamwe ikundi nyingi kana sako cia ngari ici nini muthemba wa tuktuk ceceni-ini ya borithi ya Kabati Kandara Murang'a na itemi-ini ria kunina thakame njuru gatagati ka atwarithia aya na borithi ya trafiki na honge ingi cia ukui. Atwarithia aya makaheo kanya ga kwiiturura. Ofisa, kuna watu hawako hapa, wako kwa barabara sababu hawananga stage. Kazi yao ni kushinda huku wakizunguka. Wakifanya makosa unapata mimi na watu wengine hapa wale tuko na stage huku tunakibiswa na ofisa tukitafuta huyo mtu. Hapa Kabati
naona tunabebea kwa flyover. Pale mkubwa anasema kuna congestion. Si wangetutafutia mahali tunaegeza magari zetu. Mwikadirigite wa atwarithia tuktuk guothe bũrũri-inĩ nĩwe Vincent Were akiuga nĩ marageria kũrehe ũtungata wa honge cia kũramata mawatho ma bara hakuhĩ na atwarithia aya handũ ha gũtumaga thabarĩ ndaya na gũtĩra wĩra. Tutapata kiongozi tukijipanga ambaye tutaweka kwa County Transport and Safety Committee. TSA wameturuhusu kutuma inspectors wao kwa ground tufanye inspection pale tuliko kwa ground. Football team. Na hata si lazima ukimbie, hata ukitembea tu unapiga mpira. Kwa sababu gani tulianza hiyo? Kwa sababu kule kama vile mheshimiwa amesema, zidi kuona wengi wana confuse. Twakuria turekerene bishago tukana thini wa riboti yo ntukugeria tumekanike tukurehere iri na njira nyoroku. Aikari amwena wa mukuru kwa Njenga guko ni gicigini kia mbuke kia Embakasi ya muhuro ni mataritwo kuhimbiria mutugo wa guthimagwo mirimo tiganite mahinda kwa mahinda niguo guthemana na kuhiriria kwa mirimo na makiria riria yamenyeka icereirwo. Ritana riri rikitio thukuru-ini wa St Nicholas Embakasi hindi ya kambe ya kuhena urigitani utari marihi kuri aikari amwena ucio na makiria muno aria mari na mawathe matiganite. Hindi ya mihang'o ino munini wa commissioner wa county ya Nairobi ni atarite aikari metikire kwiyandikithia na mubango urigitani wa SHA niguo mahote kugunika na motungata ma urigitani hatari thina oro wothe. Free medical camp as well as assessment and screening of people with disabilities. Important for you to be known what you are suffering from early. So the sensitization exercise is so that you don't feel helpless. You don't think that there is nobody who can help you. When you come out, you are going to be helped. If it needs just immediate attention there and then, you will get the attention. If you need to be referred, as well as registering, so that you are known for help through and through. So it is very critical that we do this and sensitize the community that we live with, that it is something that is doable, it is something that you do not have to suffer alone, it is something that you can receive help from. So we are here to support the idea, like the director said earlier on, that it's going to be an annual event. We will also support that. I'm happy we have a desk for SHA, and you know very well social health insurance is what the government is advocating. So we encourage our people, especially the locals from this area, to continue registering through that insurance. President William Ruto ni athi na mbere na icera kuria mwena wa Homa Bay kana kaunti-ini ya Homa Bay kuria umagaritio ni atongoria matiganite ntugo twikumenyithia ndumiriri iria ikurekererio mwena ucio ria athi na mbere na icera riake no kwa ihinda ritu kwamba tuikirie wona twacokereria tukumenyithia maria mangĩ turi namo. Our bodies get serums and washes, but underarms only get deodorant. That's why our new breakthrough formula has pure hyaluron and vitamin C to deeply care for your underarms for soft and even skin tone in 2 weeks. With 72-hour sweat and odor protection, try the new Nivea Derma Control range because your underarms deserve more. Nivea is for skin. Hello, hello, my friendy. Eyo ne thimu yaku hau. Taba omioe guonie. No amioya. Good. It's goody. Reu hora 0704 000 111. Hoko de Fahari Homes Kenya hora Otwaro broti de Kethioko de Kaizano kuma Thika Garissa Highway. Hoko gokoreta gokora 50 by 100 no 160,000 na title deed Oka Eastern Bypass Igorowa Naivas Kamakis third floor room T7. Leuto kiugi atia hanyoka todo chelewa utapata ploti sio yako. Fahari Homes netakanyo. Muthenya wa mwambĩrĩrio tariki 23 mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rũcinĩ. Nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ makĩnyita ũgeni Alan Njenga kuma NIPS Technical College ndereti-inĩ ya kothi cia mbeũ njĩthĩ. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya.
Ndumiriri kuria huri biacara othe ni muramenyithio kwina thabari ya gutwarwo China iganda-ini ya thikũ 14 ni kambuni ya Vimax Business Tours mweri 22/5 nginya mweri 4/6 mwaka uyu. Uhoro makiria nyitanira na director Milka wa Bui Mwangi thabari-ini ya Inoro rucini wa gatatu tariki 25/3 mwaka uyu kwambiriria thaa 2:30 cia rucini. Oho no umacerere wabici-ini yao Sianda House 4th floor room 405A. Siara alisema waga mapenzi sio kitu cha kulazimisha mtu. Ikiwa kwa hakika unaweza kumpenda mtu na roho yako, wenyewe mtaishi na kuja umpendaye kwa njia ifaayo, kwa njia ya kimungu, na hakika mtabarikiwa na mtapata watoto kwa njia iliyo bora. Dial *860*288# to get mapenzi as your skiza tune. Hari ni wega muno kainvolve nginya mwana waku sindio? Eni ciana ni social beings. Wakora mwana gwaku ndariaga no akinya thukuru ukira wina muoroto bururi utanaihura inegene na matuhuhu tukamurika maria marakunuka kumuramura magatheti rucini ni kwa mwanya ngindiriku na ndetigaga kuria niki gitumi twarahukaga na ciuria iria igukoniye we kuringana nawe thayo ugaga niki hindi ya gwaku muci kuma uteti public participation yagirwo ni gwikwo mbere ungirora arutani ri gutire thirikari iri yandika arutani aingi kuma independent family micie iragwo ni gwikwo ni ndogo ona aria mari kihiko-ini ndagika eno ni aramenya haria muigwa wake uri no ningi muigwa ucio ni kurutwo rutagwo ugima wa mwiri miaka ndingituma magego maku mawe giko nikio gituma ndatio iriaga irio kiria kiriaga irio ni cells cia mundu wa gatano naguo ni ihinda rikuranĩire wega ria kurora maria mari thiini wa mithako aria cia karate tumenya ararĩrĩria uhoro wa muthako uriku tutikone taekwondo thiini wa karate ria araria na tutikone judo thiini wa muthako Inoro rucini o muthenya kwambĩrĩria thinacara nginya thaa 3 cia rucini. Itwacokerie tukumenyithie iguru ria icera ria President William Ruto. President William Ruto nenyitani na etekia a muungano wa makanitha hinde igongona ria kiumia ria tabanirio kuria thukuru-ini wa Agorosare guku ni thiini wa kaunti ya Homa Bay. Igongona riu ni rirathii na mbere na umagaritio ni atongoria matiganite ari hamwe na governor wa Homa Bay Gladys Wanga. Nitugukorwo tuikurehera ripoti iyo mohoro-ini maitu mari megukorwo makirumirira ni gukorwo icera riu no rirathii na mbere na togu ndagitari umagaritio ni atongoria matiganite a kaunti ya Homa Bay hamwe na atongoria kana ateti a kiama kia ODM. Mohoro-ini maitu ma thaa imwe na thaa 3 nitukumenyithia ndumiriri iria ciothe irekereirio kuria kaunti-ini ya Homa Bay. Ni icera akoretwo agitabania kwa ihinda ria thikũ irakinya 3 riu tugukumenyithia maundu maria aikari a Homa Bay megukorwo makererwo tugutware kuri iharo-ini guku na tukumenyithia uria ciana cio tuma irathi na mbere na kwigarira na kwigangara. Kirafu kia Nairobi United kiria kiri ligi nene ya bururi githakite ngucanio 22 na umuthi kiracemania na wanajeshi Ulinzi Stars kiharo-ini gia polisi ako guku kaunti-ini ya Nairobi thaa 9 cia mĩaraho. Na kia maratabanirie wihariria wa muthia muthenya wa ira mbere ya ngucanio yao ya 23 thiini wa ligi nene guku bururi-ini. Naiboys mari na mweke wa kumatha pointi 3 cia bata kuona Ulinzi ikoretwo ri na kimera kiuru ica ikuhe magaikia ja coach wao munene. The last game against Ulinzi to create more chances na to have to score na to have to draw, but this time tuna expect to create more chances na to score. Ukiangalia defensively tuko well good, so kwa attacking
tuko sharp enough ku win hiyo match. Na expect more goals if possible. God akitusaidia yetu tutakuwa na 3 points. Okay, ukiangalia last game against FC Leopard, I think tu ni mental. So si ati tulicheza vibaya sana ni ati tuka lose. Na I think hii game tuna prepare pia as much tuna prepare tactically ku win against Ulinzi, pia tuna prepare mentally. Haune otokorekiria mohoro maituma inoro mera tugocokeri ngatho cia mwanya ni gutucagura na gutwihokera mathaa maku tukumanyirie maria mothe mahanikite no thutha-ini ucio thaa imwe na thaa ithatu tukumanyirie maria matinda makigariura ari hamwe na icera ria President William Ruto kuria kaunti-ini ya Homa Bay. Gena mera homiega ni njitagwo Muriki wa Mucoki mera homia ori